Yesu asifiwe sana. Leka inde mwire. Ona githiaga kanitha kuwa akiri ciaku. Tia wecirerio. Beba akiri. Riu tarora Mombatha. Mutungatiri arerire andu ati mehinge nginya makue makonane na Ngai. Already andu 52 na akamathika. Riu ni hindi thirikari ramumburia simuliona kwa news. Tajira. Mundu mamwe bandakaragia. Ta imagine andu 51 ni akuo. Na agathika nginya ciana. Mutumia ungi aroyanagirwo hau. Ate aba athire gwake kuu mutito ucio aikarite mwaka. Family yake tuire mwethaga athire mahoya na akihoria thimu. Riu arakorirwo atigitie ndagika 15 akue ni kuhuta. Aroyanagirwo hau ni thigari ekiragwo ngari. Na maundu macio matirahanika nja, marahanika kanitha-ini. Rimwana kaba kirabu riu. Ni ukunywa na haya tuke mundu na thambutha. Gukira guthie kanitha teo. Na ne kanitha munyite kigo kiu. Maundu macio marahanika